Orege mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wake Kikuyu Star TV na tugethie na mbere ri tukorwo tukiingira kuri ndeto ya gikeno igie muthuri uria agikorwo agifend muno uria agikorwo agikihurwo gabica akiri crusade-ini ya kanitha wa JCM, kanitha uria ugikoragwo ugitongorio ni Reverend Ben kana Muthuthi Kiengei. Muthuri uyu ri agikorwo agikihurwo gabica akiri kuria crusade-ini iria yakiri kuria mwena wa Nyahururu. Thutha wa gabica gaka gugikorwo gagithiukukite muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria, riu Pastor Ben kana Muthuthi Kiengei nekirikite gugikorwo agiteithia muthuri uyu na njira nene muno, kuona ati muthuri uyu gwa kahinda karia agikoragwo agikiururia matumbi make akihuthira ndo. Na riu ri agabica gaka ni gakionanagia ati muthuri uyu agikoretwo agitiganite na wira wake na agagikorwo agithie gugikorwo agithikiriria kihunjio kia Pastor Ben. Riu kanitha wa JCM o hamwe na Pastor Ben ni magikoretwo agwituga muthuri uyu na troli kana gakari karia gagikoragwo ka wendia wa matumbi akaria angihota gugikorwo agigatindika handu wa gugikorwo agithiungukia matumbi make na ndo. Mundu ugutwo Pastor Ben agikitie ndumiriri ino haria page-ini yake ya Facebook haria akiandikite agaikiuga atiriri, this life will change if that is what he was praying about in our Nyahururu crusade. The Lord has answered him. He will come to pick new tool for his job and a whole stock from the Lord's store. Watu wa Nyahururu mukule compassionate snacks. Sasa ucio ni Pastor Ben agikiuga atiriri ati kungigituika ati ihoya ria muthuri uyu akiri haria crusade-ini ya JCM ria kiri ati wira wake ugikorwo wa gugitherema, riu ihoya riri ni rikirikite gugikorwo rigicokio, kuona ati yena kanitha wa JCM ni makirikite gugikorwo makimugurire troli, na troli eno ri agugikorwo akimihuthira wendi-ini wake wa matumbi o hamwe na smokies. Koguo ri mundu ugutwo Pastor Ben oho ni agikiugite ati ni magwikorwo makimuhe stoka kuma ikombe ria Ngai kana iria makimitaga the Lord's store. Koguo muthuri uyu agakikirwo ati agwikorwo akiheo gakari o hamwe na stock. Troli ino ya muthuri uyu ri ikiandikitwo JCM TV compassionate snacks, na oho mundu ugutwo Pastor Ben ndanagikorwo akirugamira hau, kuona ati akiuritie andu a Nyahururu magikorwo makiyumire na njira nene makorwo makiria the compassionate snacks kuma kuri muthuri uyu. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithiria muthuri uyu all the best o riri agwikorwo agikianjia wira na troli njeru kuma kuria mwena wa JCM. Gina kahinda kagiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.